Muthenya umwe thutha wa murutwo umwe wa University ya Meru kuragwo na njira ya kurathwo riria borithi marang'ethanagira na arutwo aria mararuganaga, honge citiganite ni cianjiriirie uthuthuria kumenya kiria kirarire kingi. Ruhonge rwa kumurika uigiririki wa borithi IPOA ni rutumite maabitha aruo mwena ucio niguo gwika uthuthuria makiria. Kuringana na aira, murutwo ucio Evans Njoroge ararathirwo ni afitha umwe wa borithi. Komishona wa kaunti ya Meru Wilfred Nyagwanga onake augite wabici yake ni irarumirira uhoro ucio niguo kumenya afitha uria urarathire murutwo ucio. Nyumba ya mutigaire uri urari na miaka 22 nayo ni uritie thirikari gutigirira kihoto nigiekika. Mimi ndiye mama wa Evans. Naomba serikali ifanyie mtoto wangu justice. Nataka tu mtoto wangu apate haki na apate kutetewa, na ili ule mkono uliohusika ni kwa sababu ya kifo chake, mkono wa sheria ufate kufuata. And Evans Njoroge was my little brother. It's so sad that he died the way he did, and my plea is for justice to be served. Mwenaini wake Minister wa Githomo Amina Mohamed augite ministry yo ni yanjiriirie uthuthuria niguo kumenya kihumo kia mirurungano ya mahinda kwa mahinda university-ini iyo, undu uria wacungiririe university yo kuhingwo ciumia 2 thiru. Kahinda-ini kau ministry yo ni yuritie arutwo a university iyo ya Meru matie watho wa gukorwo university iyo ni hinge kwa ihinda riri, na koguo matige guthie university-ini iyo gutabania mihango o yothe o nginya riria uthuthuria ukarika. Arutwo acio makoretwo magiteta ati ni mararihio mbeca nyingi muno makiringithanio na university ingi. Arutwo ningi makoretwo magitindika Vice Chancellor wa university iyo Jafet Magambo atige wira, makiuga ni aremetwo kumitereba uria kwagiriire. No ona kuri uguo urugamiriri wa university iyo utongoretio ni Vice Chancellor ucio ugite ndunginyihia mbeca iria mararihia arutwo ati tondu mararihia kuringana na marihi maria marutitwo ni ministry ya githomo. Maina wa Wairegi, Inooro TV.